nĩ wega rĩmwe na rĩmwe Yes. ũkemakio ge challenge No kĩmakagia rĩ hau no ũkoraga nĩ wamakia andũ Arĩkĩona wĩna ageni rĩ maũndũ matithiaga ta usual ndũngĩkerera ageni terere aca yes nĩ ũgwĩbanga ona okorwo nĩ gũkomberera ĩ nĩgetha woneke wĩ mũndũ ũrekĩrĩra mũno ĩni no tuge ageni yaku yes na makũheage gĩtĩo exactly similarly rĩ nĩ ũkoraga rĩu ta rĩu hihi wĩna motokaya no some people have average motor vehicles na ngiuga average ndĩraria kuma 1200 cc nginya 1500 cc yes to rĩu kuma turita rĩ acio rĩu kĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩbe ĩni ya above 18 yes kĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩ nĩ gĩkĩro kĩngĩ rĩu na nĩ ũkoraga rĩrĩ wĩna mũtokaya waku mũkomba thĩ rĩ rĩmwe nĩ wendaga gũthiĩ handũ ũrenda aitha kwendia guoya kana ũgĩetha itĩo yes wakora mũrata waku ũrĩa nĩ ngari nayo ngari ndĩneanagwo oro ũguo apana ngari ona ũgeka nini atĩa rĩ macabi ma ngari matineanagwo ta mwaki wa thigara no ũngĩona mũndũ akĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ngari ũcio nĩ maumiranĩtie kĩ ngono mũno na mũndũ ũcio agakwĩhoka mũno aicio nĩ mũndũ rũme akĩ mũndũ ngari gũtirĩ kĩndũ mũndũ relationship tight nayo ta ngari we kwanja mũndũ rũme yes ona kaa wocigũkĩrĩ andũ matagarũragĩrwo atirete funguo no toka unataka ikae anje kae wapi because we like our motor vehicles we like our machines rĩmwe nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ wakora rĩu mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ mũthuri ti mũcina wa chemist mineral water he handũ ndĩrathiĩ na nĩ njĩrĩga gũconokera handũ hau ndĩna wanding'a ũyũ wakwa rĩu ndiĩ kana no ndeithie kũhumbĩra thoni icio hande ta ndĩraiganana na kĩ he handũ ndĩrenda gũthiĩ kũripĩa mbica na harĩ ũndũ ndĩrenda kuo rĩu no mũhaka thiĩ rĩu ũngĩhota kũnengera onakorwo nĩ mũrĩnga ũmwe rĩ mũraũ ũmwe ũguo maũndũ mau no moke wega ndikaba ngĩkĩre maguta mũthuri mũndũ akĩhoya ngari ndagakuga nĩagwĩkĩra maguta wakĩrwo tikĩrĩ thĩna hatirĩ thĩna gathaia ici nĩ cabi cia area nĩ Lex 5700 Lexus ũkamba ũgaikaria ũkauga hehe tokaya cut-off ndĩkoragwo ĩyo ti premium ĩyo ndĩkĩrwo cut-off nĩ handũ ĩkĩhũra ribeti ũrathiĩ nginya kũ nayo no aha warubaga no kĩmĩmenyerere nĩ ndeng'eri ona tigĩrĩguo ndĩrenda yes nĩwona ũrĩa tũkũraihanĩrĩria na passenger arĩ o kũu acio nĩ mũndũ ta ũcio rĩ ndũmũtigagĩra ngari yaku ũmĩtigaga gwake tarĩ na wĩra wayo tĩrĩa mũcenjanagia na mũndũ atĩ rĩu DJJ akĩra pasweri atĩrĩrĩ nengera ngari yaku yakwa nĩndĩraigua ta ĩtangĩkinya yakwa ndĩraigua ta ĩtangĩkinya moro yaku ĩyo thiũrũrũkagĩra yakwa gũkũ acio ũkĩmwĩtia ngari mũthemba ũcio rĩ akwĩra ũkũmĩiga o harĩa ũgakĩoya mũrĩnga ũkarũmia ũkaigua ono ngari icio cimbagia ĩno ũkona nginya side mirror yayo rĩ ndũracĩraga kuona igana TV ũndũ wa mbere wambaga kwambatia gĩtĩ wone boneti mũico agĩthiĩ ekĩra andũ aku rũcinĩ ũkarahũka ciagĩthiĩ warubaga ũkamĩgũtha ngirici igĩrĩ yes kamĩgakia ũgĩtua kuga ũrange waiyaki wĩrĩ ĩitawa mũna nĩ tũgũkĩrĩte igĩrĩ na hihi na gacoti handũ anyway gatũthiĩ ũkĩambata harĩa ũguo hetagwo ndenderũ rĩ rĩu gatawa ka maguta nĩ kara blink
Gukwira no imarenge anytime kaingira Petro kauga iguthe gikingi gikaga kuhoria itawa kauga ya ebu agesa mia ingine tano tuone ukongerera matano ikahoria warurumio gieterera cenjie gakia itawa ringi Orede no wahia cigana ngona matano na nä å gwä kä rä te kä igä ngå igä rä wä thate baä rä u andå å rauma Nairobi å kauga ke tuone ngä kinya ku å ke harå kia ä gä kinya kara ä rä fuel too low refill immediately ukauga atiriri ukirore aitha ni mutumia waku kana mundu mwinake ngari citie ndagwikirwo maguta renja iuria itangio rimwe itinyua itangi ikite atia riri ihuru ugakira mundu ucio atiriri ihuria no gathie uraini oyo kaguko wara this sale haria bombo-ini kamuria mmeweka gapi imekuja 14 pipe ate 14 pipe simesema tujaze tanki imeweka 14 pipe handlet 14,500 kwani kuna ile mmemwaga chini mzee hii tangi inakuwa 120 liters na ugire jaza saizi hii ni kama ya loli tulia kuna tofauti na loli ya IBH hii inameba mafuta mingi 14 na matano na tayari ni ukubikirite thate bai kagioka bakora mwene madhuri timosina oi madhuri mashina chemist na ukiuria tina yai no tuthiete wega itwi karai no ukiuria na tina urui ngari ino ina mwire mwega urio neki ala ya neki ina kamunywire ke hoi mundu ni oragia wikite tagi urio kake o 16 rekire inene ndire handå na kana hambe pragi nä njega ngari ä sawa biå iko ihana uguo no gå kä å ria thengio reke tå thiä nä ngå kwa na å kä rikana nä å raugä te å gacokia maguta thengio renga thimå å nä må ratamä ragia atä nä å ramä ranga ndiendaga kå rangwo thiaite å gä kinya warubaga rä nuthu na hä ndä ä yo å kä rä ha harä a kå rä ha full tank rä å kwambä te nginya kå hå thä ra mobile banking kå gucia bengi wonganä rä rie atä o må ratothia akä rutithanagia mathabu mwä cokaga kwä ra atä rä rä kinyagia hau tå rä rä u ä ngiri ya 9 tumia we tumia korwo nä kå nyua icio tå ngä nyua ciumia 2 ngai ino nä kuonania roundabout ya Grove ĩnyuaga gathuku ä ngari ä gä kå nyuä re onao make kä mä cokä re må cina wa kiumist rä ä kå hå ndå ire 22 na ä itawa rä gå njä ha må the baro harä a
ukehera hau ihenya muno akamenya thutha-inĩ itawa umite kuma hau nĩ ũmena ngari icio nĩ inyuaga ũru atarĩ ngari gĩko niĩ ndingĩenda ngari ta ĩyo ukamba ũkĩrora atĩrĩ ngari ĩyo ĩna cc 5700 ĩyo nĩ rori ona na injiri na ukira rori imwe yes kina na gukira 33 na 36 na 49 mucoke we ukira hau na axio yaku ya 1500 othia nyahururu ugacoka na ngo inya hau nĩ ũtiganaga na ũhoro wa ngari cia gũkomberera ukauga ngũthi na mũkomba thĩ wakwa nginya ngakinya level ĩyo no ukauga ta ũkaneigĩrĩra ngari nene twirite nyota kana Jimmy wa Kavila Motors agoteithie na Porsche Cayenne yes ya feturu tengere miru ni rock ane makwira atia ngari ĩno ndĩrĩ mũnyuĩre mũru nĩguo makwĩra batigakwĩra nĩ nyuaga makwĩra ngari ĩno ndĩnyuaga it's very economical by the way ngari ĩno ũngĩtara performance na economy rĩayo rĩ they are very okay ũgakĩigĩrĩra gũthiĩ Mĩrũ ũkamundia Cayenne egia na nyuki itawa kauga jo ate jo ithe wa Eliana ngari ĩno ĩrĩ sawa ngari ĩ sawa biũ na kamunyuire koru kabekira cigana akigutha inya hau atie kindu muthuri bakenda na 51